Mũthenya wa kerĩ wa mũrũrũngano wa gĩkundi kĩa anake enji na akui a mũthanga harĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũnacoka kũrĩkĩrĩra wega. Mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na ũngĩ agatigwo na nguraro kumana na ndũgamano ya thũkũmi aya na maabitha a mbũtũ ya ũgitĩri. He mwanake mũnini mũno wa kĩama gĩkĩ kĩa pole pole haha nĩ mũrage nĩ thigari ici, nĩ mũhũre rithathi na agakua. Maumĩrĩte gũtetia kĩrĩa marauga nĩ kwagagio nĩ maabitha a borithi a Kedong Naivasha hamwe na anake a kuma itũra rĩriganĩtie na kũrĩa menjaga mũthanga rĩa Kedong arĩa mametagia mbeca ona thutha wao kũrĩha igoti kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru ceceni-inĩ ya igoti mwena ũyũ. Kĩhoto gitũ nĩkĩo tũrarũĩrĩra nĩ gũkorwo tũtikwenda tũhinyĩrĩrio rĩngĩ tondũ double taxation rĩ nĩyo ĩratũrehera thĩna tondũ mũthanga ũyũ to gũkũ gũkio rĩ wĩ nginya kũndũ kũngĩ nĩ tũrona ngari citũ nĩ ikũra, maũndũ maingĩ nĩ tũgũthũkĩrio. Nditimũrano ĩno ĩtigĩte bamĩrĩ igĩrĩ igĩcakaya endwa ao na mũndũ ũngĩ agatigwo na nguraro njũru na rĩu arĩ thibitarĩ akĩrigitwo. Mateta mao mahutĩtie ona ahũthĩri a ngari cia ũkui wa mũingĩ na onjoria arĩa macemanĩtie na ndũgamano ĩno magĩthiĩ kana makiuma Narok oro ũndũ ũmwe na Maĩ Mahiũ kana Limuru. Tuliwatumia chama inaitwa wakubwa wote wanaitangwa M6 hawajatusikia. Saizi jana tuliwapatia, tuliwatukua na mkutano, wakaambiwa wakuje waongee, hawakutaka kusikia. So nĩkĩo tũroria atongoria aitũ meyumĩrie moke twaranĩrie maranĩrie na thirikari nĩguo tũhote gũcobu ũndũ ũyũ ũthire. Abitha a borithi kuma mbũtũ itiganĩte nĩo mahũthĩkĩte gũcokia ũhoreru nĩguo gũcokereria kwa mĩhang'o ya ũkui na rĩu kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru amarutĩire mũkana akĩmera magerie gũcoka barabara macemanie na guoko kwa watho. Because they cannot solve their problem by paralyzing public transport. We don't know what they are complaining. It is not part and parcel of others. They should channel the problem through the right channels. Gũkũ nditimũrano gatagatĩ-inĩ ka anake arĩa makuaga mũthanga na maabitha a borithi ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ mwena ũyũ wa Maĩ Mahiũ. Andũ arĩa maromĩra nĩ ene biacara arĩa matarahota gũtwarithia mĩhang'o yao na mbere kumana na nditimũrano ici. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, anake aya a mũthanga maugĩte matigũtiga kũrũrũngana nginyagia rĩrĩa thirikari ya kaunti ĩkaingĩrĩra ũhoro ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Maĩ Mahiũ, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.